Gatatu tondu mwana ari kioneki giake tondu ucio arari na kioneki giake narendaga kugia na family riu ndari riu andiga uguo na nindamurehire thi na nindamuthomithirie ngaigua ruo runene muno ingiuga thirikari itige kuruta wira ucio iraruta na makiria mateithiriria mararatha tondu nio mararatha mamateithiririe mathiko tondu wathie thibitari no mbia ureti tugukwirite turi guku itura ria Kiambu guku ni Ndumberi kuria tuthiete na mbere na kugora itura riri kuona muthenya wa ira hindi ya maandamano ni kurahanikirie na ikuo nyingi muno na niguo turathi na mbere na kwaraniria taringi na family na andu a itura riri nigetha tumenye uria gukihana na ni wega kumenyithia mwiroreri otauguo turathi na mbere guku mwena wa Kiambu town ti kwega angikorwo wi hau na taringi ni ura travel ni roka mwena wa Kiambu bara ni hinge koguo ukorwo wi aware ati bara ino kwina mururungano ungi ubangitwo kuria na bara nyingi ni hinge na guku tucerete ni mucii kwa mwanake urarathirwo muthenya wa ira na aratuika wa gute muoyo wake na nikio tuokete nigetha tukorwo tukiaraniria na andu a itura riri na aciari twina mami wao haha tuguthi na mbere na kwaraniria nake taringi nao na anake aria marariho ihinda riu maundu macio marahanikaga tuguthi na mbere na kwaraniria nao mbere ndaya reke twambe tumanyite ugeni matugeithie nigetha tugithi na mbere. Karibu sana mam. No nyende ugeithie mwiroreri arabu twire witagwo athi. Amareta gitagwo Margaret Wangui wa Kagunda na guku ni kuo mucii na Mwangi ni kimwana giakwa kiria kinini kirarikirie kuratwenda no nyende na mwena uyu ningi tukigeithie utwire witagwo athi. Reke ngunyitire gaka Amaritwo makwa njĩtagwo James Kagunda tuo guku nĩ kuo gwakwa Mwangi ũcio tũtigĩte nĩ kĩmwana gĩakwa tũkĩrĩ ona ruo no ngorwo tũtikĩrĩ tũrathikua Ngai arĩ o muoyo. No nyende utwerethere muthenya wa ira hihi situation irakoretwo ihana ate itura riri na alafu tucoke twire uria riboti iragukinyire yakoratwo kwa mwanake wako. Riu ri mwanake wakwa ri turatindite nake na agathie haria Ndumberi na agacoka agoka. Riu mwanake ri guka haha ri na ni arathaithirwo ni nyina arerwo ni ona mĩcingo ĩrata Mwangi tiga gũtinda ũkiuma ithuĩ nĩ riboti iracokire gũtũkora na ũrĩa ũratũkorire rĩ ona nĩ araiguaga hinya gũtwĩra turamwĩra atĩrĩrĩ ndũtwĩre ũrĩa gwathiĩ aratwĩra atĩrĩrĩ harĩa aragwathiĩ aratwĩra Mwangi nĩ no Mwangi ndaragĩkuĩte. Mwangi akuire kĩndũ thaa thita cancer Kiambu na mũrũ wa nyina wĩtagwo Peter Thuo nĩarũmanĩrĩire nake biũ nginya aramũtwara narĩ kũ scan narĩ kũhũrwo mbica rĩu arakuĩrĩire moko-inĩ make cancer. Mam no nyende taringi utumenyithie hihi riboti iyo igigukinyira hihi urerirwo niki kirathire na mbere tondu turona haha no hakuhi na bara mwirori ni wega kumenyithia no hakuhi ni makinya manini kuma bara main road nginya guku kwao no nyende taringi utwire riboti iyo iragukinyira ati. Wa mbere gwitũ twĩ hakuhĩ na bara na icio maraikaria maraikirie hao na ithuĩ tũratogereirwo nginya ciana iria ikĩrĩra nĩ ũrĩa iratogereirwo nĩ ndogo ĩyo na thutha wa ndogo ĩyo gũthira tondũ maragĩmbatirio nĩ ũratuona ti hanene tũroka nginya Mwangi ũcio na arethamba maitho na arathambia kairĩtu ka mburatha yake maitho tũroiga atĩrĩrĩ reke tuone nyamũ ĩyo tondũ nĩ mathiĩ harĩa ĩrĩ twayoimĩrwo haha bara na kumĩra bara tũrakĩona nyamũ ĩyo ĩrarĩ ho ona ĩho ĩna mwanake wĩ nayo na
Tukiaragia ũguo rĩ, kũreũmba anake angĩ harĩa ũguo, aranjĩra agĩra mũtwe, oke makarange na mwanake ũcio. Na gũthiĩ ona ndananina ndagĩka ta 20. Rĩu ndĩroka mwanake ũcio aranjĩra mathe ndĩmbuga, tũramwĩra huga, tondũ nĩ tũraiguire ua ua ua, tondũ twĩ haha nĩwona nĩ harĩa rũgongo. Tũraigua ua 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 ua, arakĩnjĩra atĩ yanjĩtaga mathe, aranjĩra mathe mwaci ndarĩ ho, ndamwĩra atĩ ndarĩ ho nĩguo rĩu tũroimire tũrambata tũrathiĩ nginya ho. Twathiĩ nginya ho rĩ, niĩ ndĩrakora thakame na mwana ndarĩ ho. Ndĩramera niĩ kaba mũtangĩagĩkua mwana mũkĩnyonie, ndĩrerwo mwana nĩatwarwo Kiambu. Athiĩ Kiambu rĩ, ndinahota tondũ gũtirakĩrĩ njĩra ya gũthiĩ, nao marathire magũrũ, na niĩ nĩwona ndingĩkĩhota gũthiĩ magũrũ, niĩ rĩu ndagĩka ĩno nĩkuo nyuma, na bado ona ndinakĩmuona tondũ nderwo thigari cina raiti cia gũtũma niĩ nyone mwana wakwa. Ndagĩkinya ndeto hau. Mama no ngũria Mwangi ararĩ na mĩaka ĩigana? Mwangi ararĩ na mĩaka 25. Akĩrĩ na mũciĩ, nĩwona ararĩ ona kĩoneki gĩa kwenda kũgĩa mũciĩ. Hihi Mwangi nĩkĩ arekaga, ta rĩngĩ ararutaga wĩra ũrĩkũ? Mwangi arathiaga ona cibarũa akaruta, rĩngĩ nĩ marathiaga na mamawe magathiĩ gũthĩnjana gũkũ gwakĩrĩ haho Shirati, na rĩrĩa gũtakĩrĩ agakĩruta wĩra wa mũciĩ magagĩteithania. Ũguo nĩ ndĩrona njũrĩirwo nĩ mwana na ngaigua ruo rũnene mũno. Baba ngũrie, hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ta rĩngĩ marĩa marahanĩkire ira, hihi ũngĩenda kwĩra atĩa thirikari na atongoria aitũ? Hakwa ũrĩa ingĩenda kuuga, ũhoro wa thirikari ĩno nĩ tũninĩire ciana biũ, na hatirĩ bata wa kũmĩhe na kahinda. Korwo Ngai no ateithio na rũciũ gĩthurano kĩgĩe, tũtingĩmĩthura. Niĩ ona ndingĩenda gũkamĩona hakuhĩ na niĩ. Ĩno ya mũmwĩtaga Kasongo, ona ndingĩenda kũmĩona hakuhĩ na niĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũtũninĩire ciana, agatũninĩra biũ biũ. Niĩ ndirĩ ndona thirikari na tũrenda kũmĩkũmithia atĩrĩrĩ, ndakae kũnina ciana ingĩ. Kaba eherie no ndagatũninĩre ciana ingĩ, tondũ ciana citũ nĩ ithirire biũ. Hihi we ũramũkĩrire ndeto ya Mwangi, ũrakorirwo ũkĩmenyithio arataria atĩa thutha wake kũrathwo? Rĩu rĩ, kairĩtu gakwa, ta reke ngwĩre, ndũrĩ ũndũ ũngĩamũkĩra ũndũ ũngĩ mwana waku akwehereire. Ona korwo ũyũ ũreherire, mamu wanyu na baba wanyu mangĩramũkĩrire mwana wao nĩehera. Hihi Mwangi rĩrĩa ararangirwo rĩ, nĩ ũrahotire gũkinya ta rĩngĩ atanatwarwo thibitarĩ, na kana angĩkorwo nĩ ũrakinyire hihi? Maroire Mwangi na maramũikia randiroba-inĩ na marathiĩ nake, matinareka. Anake arĩa mararĩ ho rĩ, maramerire ũkai mũmũikie haha, maracoka maramanyita. Makinya harĩa rĩ, ndumberire maramarekia, marathiĩ na Mwangi. Koguo we Mwangi ũheirwo riboti Mwangi tũraheirwo riboti twĩna mamu wao. Ingĩ ndĩraigua ona mwanake mũkĩigua tũhe riboti aretengemanagia haha agĩtwĩra nĩ nguga kana ndikuga. Tũramwĩra oiga, aratwĩra atĩrĩrĩ mamwĩtaga Mwaci. Mwaci nĩ aratwĩra. Rĩu rĩ tũngĩrakiugire na angĩkorwo nĩ akĩrathwo, tũkĩrĩa na tũtikĩrĩ na hinya wa gũkinyĩra thirikari ĩno ĩna hinya ũyũ mũingĩ ũtarahoteka.
Rĩrĩa mũrarĩ nyũmba gũkũ maandamano magĩthiĩ na mbere, hihi we kũringana na muonere waku rĩ, maandamano macio nĩ marakinyĩte handũ ta rĩngĩ thigari mangĩhũthĩra force, tondũ nĩtũronire matũra maingĩ mũno borithi anake nĩ mararũrũngana, ũkona no kũgirio maragirio kũhĩtũka gũkinya handũ fulani. Hihi nĩ hararĩ na ũndũ ũcio ta rĩngĩ wa gũkinyia thigari hau makorwo makĩhũthĩra ta rĩngĩ ona rĩu rĩ, ta reke twambe tuge atĩrĩrĩ, na atumia aya nĩ aira, aya me haha nĩ aira, tũrokaga tũkerwo atĩrĩrĩ, thigari cikinyĩte hana, thigari ciũkĩte na ngari ya njeci, ndwaria wa Gacuo nawe ũtakĩgirĩte. Anake matirarĩ na bunjo icio citarĩ ngenye. Anake ona matirarĩ, ona gũtirĩ mwanake ũronekire agĩikĩria mũthigari mahiga, ona ndumberi nduka irarĩ hinge. Niĩ ona ndiũĩ mbara kũrĩa niĩ ndinona handũ mamũnyite mamũtware station ya borithi makamũhingĩre mamũthitange, nĩ kũmũratha maramũrathia. Hihi kuma Mwangi arathwo nĩ mũthenya wa ira, hihi kwĩna ta rĩngĩ atongoria arĩa mageretie gũkinyĩrĩra ta rĩngĩ makorwo makĩmũteithĩrĩria meharĩria ma mathiko kuona Mwangi ndarĩ ho? Macu atinda gũkũ mũhecimiwa tuma nake gũkũ gũikarĩire na mũhecimiwa atwĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ tũkĩmũheaga updates, na mũhecimiwa atũteithĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ ngũmũhe mbia cia gwĩka postmortem. Na hau hangĩ rĩ, mũthiĩ mũkĩnjĩraga rĩu rĩ, nĩ agĩtwĩrire nĩ ekwĩra atongoria acio angĩ mamenye ũrĩa megwĩka, tondũ ona Macua nĩ mũrakaru biũ, to ciana ikĩũragĩrwo Ndumberi biũ. O mwanake oimĩra Ndumberi kwagĩa tũmaandamano akarathwo, agĩa tũmaandamano akarathwo. Rĩu rĩ, gwitũ kwega gũkĩrĩ kũrĩkũ? Poleni sana, na ũguo noguo tũkuga eroreri aitũ, tũkũmwendithĩria Ngai amũhe thayũ. Mam, ciugo cia mũico ta rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Ciana citũ tondũ mwana arĩ kĩoneki gĩake, rĩu ũcio ararĩ na kĩoneki gĩake, nĩ arendaga kũgĩa na bamĩrĩ, rĩu ndarĩ, rĩu andigwo ũguo, na nĩ ndamũrehire thĩ, na nĩ ndamũthomithirie, ngaigua ruo rũnene mũno. Ingiuga thirikari ĩtige kũruta wĩra ũcio ĩraruta, na makĩria mateithĩrĩria mararatha, tondũ nĩo mararatha, mamateithĩrĩrie mathiko, tondũ wathiĩ thibitarĩ no mbia ũreti, na nĩ mbia iria ũtarĩ. Ta rĩu ira ndĩretirio 8,000 na ti mbia ndĩraigĩte. Rĩu ningĩ ndathiĩ ũmũthĩ njĩtirio kĩbaũ na ndirĩ. Rĩu nguga niĩ thirikari ĩteithie andũ arĩa othe makuĩrĩirwo, tondũ ndĩngĩhota kũmateithia marĩkie, no mamabangĩre mohoro wa mathiko, mamateithĩrĩrie na ithandũkũ na kũrĩkĩrĩre wega andũ othe. Ũguo nĩguo ingĩra thirikari, na ĩtige kũraga, nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno, na moraga na makoiga atĩ moraga andũ 3 na moragĩte andũ aingĩ. Ũguo ingĩhoya matige kũragana na mateithĩrĩrie andũ acio, tondũ mwana ndagũragwo na mbia. Niĩ ona mangĩũka maheo na makĩria ya ithandũkũ, mwana ũcio ndikamũtũma, mwana ũcio athiĩ ũguo, na ndamũrehete thĩ agĩe na bamĩrĩ, agĩe na maũndũ make, na arũgame na ajiare na aciare baba wao. Rĩu mamũraga ũguo tu. Poleni sana. Mwerori tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari a gũkũ, tũkwaranĩrie na mwanake ũrĩa mararĩ na Mwangi rĩrĩa ararathirwo hĩndĩ ĩrĩa maraumagĩra kũu kũrũrũngana. Tũgũthiĩ na mbere na kwaria na othe nĩgetha ũkorwo ũkĩnyita information yothe ũrĩa ĩkĩhana tũrĩ gũkũ itũra rĩa Ndumberi. Ũguo twakiuga ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo. Mwanake
haha tukoranirie nake marari na Mwangi atanarathwo ni agutwerethera process iyo yothe uria kurathire na uria Mwangi ararathirwo ni agutwerethera na twina madam haha ni agutwira etagwo atia nigetha tukorwo tukimenya information ino yothe uria irakorirwo ikihana muthenya wa ira no nyende wambe ugeithie mwiroreri arafu twire witagwo atia. Ndamugĩte nyothe kwa majina naitwa Joyce Gashua na ni mũikari wa gũkũ Nduberi na ndi mũtumia single na ndina ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ, ũmwe nĩ mĩaka 27 na ũcio ũngĩ nĩ 25 na ndina kairĩtu kamwe na ndĩ wa itũra reke njuge Mwangi ni ararĩ ndugu na andũ othe na ni tũrarĩ ndugu na ni ararĩ ndugu mũno na ciana ciakwa nake na Mwangi ndararĩ ũru na mũndũ no nĩ tũgĩte na challenges nyingĩ thĩinĩ wa Nduberi tondũ thirikari ĩrĩa ĩkuo na police station handũ matũrũngĩre ciana mangĩ no ti mwana ũmwe rĩngĩ nĩ arĩ na kagurubu ũguo gũcera matũrame against to matiũ gũtara ciana kana kũrũnga na nĩ makoretwo ithĩtwo mũno mamenya atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri nĩ makoretwo matũhangaicĩte mũno kũrĩ ciana citũ na twĩna challenges nene mũno na nĩ ihoya tũngĩikia kwĩ thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtũgitĩra makĩria ithuĩ twĩ single mothers na atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri nĩ tondũ nĩ tũragerera mathĩna-inĩ maingĩ marĩa tutarahota gwĩtiria na nĩ tũrakinywo nĩ handũ tũkahona kana mũtũrĩre ũratũritũhĩra nĩ tondũ thirikari ĩrĩa ĩkuo ndiratũrũmĩrĩra yani ndirahana ta ĩratũgitĩra na rĩu handũ ha gũtũgitĩra rĩ nĩ tũreũria ciũria nyingĩ ona gĩkinya ciana citũ nĩ cigwĩte rĩ kana nĩ cihithĩtie atĩa mangĩtũteithia atĩa nĩguo ciana ici citũ ciĩke atĩa nĩ tondũ nĩ twamathomithirie no matirĩ na mawĩra na rĩngĩ mathiĩ barũa rĩ nĩ marona nĩ marenda gũtũteithia tondũ taitho tũkĩrĩ single mothers no rĩngĩ gakora hatirĩ na kĩndũ nao thirikari handũ ĩrũgame nao rĩ nĩo maramate nĩ kũmakwĩra marĩa mekwĩra maũndũ-inĩ maingĩ moru na rĩngĩ ona mwana ndarĩ na maũndũ macio rĩu tũkarĩra atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ yatweherera rĩ na rĩngĩ kũrĩa umĩte nao matirĩ na ũhoti rĩ tũgwĩka atĩa koguo nĩ tũngĩhoya ihoya president no age kũmenya maũndũ marĩa tũragerera nĩ tondũ atongoria arĩa mamũrigicĩirie amwe ao matimũkinyagĩria ũrĩa ground ĩreka atĩa koguo ithuĩ ihoya ritũ tũtingiuga atĩ niĩ ta niĩ ndingiuga atĩ president nĩwe ũgwĩte wĩra-inĩ wake no andũ arĩa mamũrigicĩirie anene amwe nĩ makoretwo mena njĩra njũru no reke tũcokie ngatho niĩ no njokie ngatho tondũ wa mbere Masua eta MP wa itũra ritũ rĩa Nduberi tũtingiuga atĩ ndakoragwo akĩrũgama nĩ akoragwo no nĩwona rĩu rĩngĩ maũndũ nĩ mekũmũritũhĩra na ndangĩkĩrũnga bũrũri yothe koguo nĩ tũngĩhoya Ngai na tũhoye tu leaders arĩa marigicĩirie president magĩe na ihinda rĩa gwĩcokera na mamenye kũrĩa maroretie mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ tondũ mũtongoria nĩ njũĩ ndarĩ na thĩna nĩ tondũ arĩa mamũrigicĩirie mangĩkorwo mena mentality njega bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ wega ciana citũ nĩ cigũthiĩ wega no rĩu harĩa hakinya twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ gũkũ gwitũ mwanake ũyũ tũtigĩte ciũria ithuĩ tũreyũria tũrĩ aciari arĩa mena ciana ta Mwangi tũreyũria atĩrĩ tondũ rĩu nĩ mambĩrĩria gwĩka ona no tũrona TV-inĩ moragĩte ciana cia marika ma 25 kinya thate matirakĩria hau rĩ ithuĩ ihoya rĩa tũngĩhoya kwĩ president ithuĩ atũririkane no ithuĩ rĩu harĩa twetũitua ta atumia itũra rĩrĩ ithuĩ rĩu nĩ twatua matua rĩu ti ciana cikumĩra tũrĩ aciari nĩ ithuĩ tũkumĩra twĩke maandamano nĩguo tũhoye nake Ngai witũ aingĩrĩre na makĩria tũrũgame ithenya tondũ rĩu nĩ twatua matua ti ciana rĩu cikumĩra no ithuĩ tũrĩ atumia nĩ twehotora tondũ rĩu gwathi ũguo gũthiĩte nĩ tũrona nĩguo gwĩka atĩa no tũngĩhoya president ingĩrĩra tu tondũ ta rĩu mũciĩ wa nyina acio nĩ ma nĩ areherwo macakaya ndararĩ na mĩbango nĩ athomithĩtie Mwangi ndararĩ na mũciĩ na nĩwe ararĩaga nĩwe aranyuaga rĩu tondũ nĩ mamwehereria mwana rĩ ĩno rĩu nĩ ngarama ya macakaya tũkũria atĩrĩrĩ egũthiĩ kũ egũkaĩra ũ na egũkinyĩra president atĩa ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũngĩhoya tu thirikari nĩ ĩkĩingĩrĩre tondũ nĩ magĩtũninĩra ciana rĩ matikĩrũgama ithenya rĩrĩa rĩngĩ rĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na ũguo tu niĩ no gũingiuga. Thank you very much. Tũkwaranirie na mwanake ũcio ũrĩa wĩtagwo atĩa arabu tũhe rĩu ũrĩa kũrahanĩkire mũthenya wa ira. Njĩtagwo Gĩcũrũ rĩrĩ nĩ itũra ritũ rĩa Nduberi na gũkũ tũgwĩtaga Mexico ugaga nĩ Mexico City na nĩ kũndũ gwĩ thayũ gũtirĩ gwakorwo kwĩna haro ici cia maandamano kũndũ gwĩtwo Nduberi no mũthenya wa ira twĩ biacara-inĩ citũ tũronire magari marĩa manene ma jeshi mokĩte na maraikagia tia ngaci gũtarĩ na andũ mararũnganĩte bara
kurari na thayu andu maraikarite uguo andu mararakara tondu marangi kuona marahorio maraikĩrio tia ngaci gũtarĩ na wĩra ona kana maandamano mekĩte atĩ rĩrĩa ngari ĩrathire rĩa mbere rĩa kerĩ andũ mararakara maranjia gwakia mĩaki bara manjia gwakia mĩaki bara rĩ nĩguo ngari icio cirokire rĩu ciĩ nyingĩ ciuka ciĩ nyingĩ rĩ ciranjia kũhũra life bullet tia ngaci andũ makĩũra tũrĩte tũkĩũra tũrĩte ũguo rĩ nĩguo Mwangi arahutirio nĩkĩ nĩ rithathi o ũrĩa koraga mũndũ orĩte acio thigari cia andũ moe Mwangi ambe ko first aid kana arorwo ũrĩa rĩrĩ maraiga chukua mtu mweke ndani murushe huko araikio ra drover mundu ucio ndaroretwo ũrĩa hana ndaroretwo kana nĩ first aid arenda kana mũndũ ũcio ho no aroyanio gaikanio atia nĩ mũndũ ũtaroneka ndarĩ na bata rĩngĩ ũguo no kuona andũ acio rĩ ti andũ mena ngoro atĩ mokĩte gũcivu kana kũnina ngũĩ nĩ maroka tarĩ revenge mena ngoro ya gwĩka revenge ena kĩndũ kĩramagia kana magakorwo andũ ũcio nĩ gũtũmwo matũmĩtwo mena message njega thiĩ mũmakia andũ acio thiĩ mũmonie mangĩkinyia hinya haha nĩguo twĩna hinya mũkĩru ũguo Mwangi aragũthirwo nĩ rithathi ha aragũthirwo hau na maraiga ũmwe mũikanie kĩ randiroba ĩyo yao ũguo no tũraiga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ tũrenda bũrũri ũthũke andũ no nginya maandamane twĩna ihoto cia kũandamana ta Gen Z no nginya tũrũire ihoto citũ mũndũ ona nĩ ararũrũnganĩrwo nĩ maũndũ marĩa atareka mega rĩ nĩ athondeke na MP na tũthurĩte na andũ arĩa atongoria twĩnao rĩ nĩ magĩrĩirwo magaikaria mũnene thĩ makamwĩra aca roro no ero tũkuga atĩ Ruto no we ũraiga arĩa maikarĩte thĩ nao cabinet yake niyo kwagĩrĩirwo kũmera atĩ bũrũri nĩ ũthũkire tũtirenda gũcina bũrũri rũhiũ rũrũ wĩnaguo rwa wathani reke tũtige gũcina no nĩ gũthondeka kĩ tũrathondeka o ta ũrĩa Uhuru Kenyatta atwĩraga rũhiũ rwĩ guoko-inĩ kwa mũndũ ũyũ no gũcine kana gũthondeke bũrũri tũgatuga atĩrĩrĩ Ruto nĩ atige gũtũthũkĩria bũrũri nĩ athikĩrĩrie Gen Z nĩ athikĩrĩrie ground ũrĩa ĩraiga maũndũ marĩa tũraiga maya andũ matirĩ na mawĩra Gen Z tũtigendaga gũkũ bara gũtirĩ wĩra gũtirĩ kĩ tũrĩ athomu twĩna diploma twĩna degree tũtirĩ na mawĩra ũguo no tũngĩona mawĩra ithuĩ ta Gen Z mĩrigo ĩno nĩ gũke ĩhũthahũthĩte na thigari ciatũmwo okorwo nĩ maandamano reke matũrũgamĩre maandamano mathe no ti gũka kũhurunja magĩikagia mĩcinga ũguo nĩguo nguga no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Mwangi arathwo rĩ inyuĩ ta anake mũrekire atĩ tarĩngĩ gũteithĩrĩria tarĩngĩ nĩ mwahonokia rĩu rĩ arathwo rĩ tũrambia kũũra tondũ nĩ kũũra tũrakĩũraga rĩu mamba kũhĩtũka tũragĩcokire twacoka tondũ nĩ ũmwe witũ nĩeka atĩa nĩ ahutio nĩ rithathi nacio thigari cirakorwo ciacoka na randiroba citarĩ na thĩna no kuga murushe huko ũguo nĩ ũkũrahana situation yake irahanaga atĩ ihinda rĩu ararandirwo rithathi yaha exactly nĩ mwĩrĩ haha mwĩrĩ-inĩ na mũtwe no wonekete nĩ ũhutĩtio rĩu no wekirwo postmortem amenyeke atĩrĩ nĩ rithathi cikĩingĩrĩte kana nĩ ĩmwe kana nĩ riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩheanwo wega yes apart from rĩu Mwangi kũrathwo rĩ mũthenya wa ira gũkũ Ndumben na Kiambu kũrahanaga atĩa nĩ kũrarĩ kũru mũno history tũtirĩ tuona ũndũ ta ũcio ũronekire tondũ ona twĩ nyũmba tũraiguo mĩcinga arĩa makuhĩrĩirie haha no ndogo ya tia gas ĩrarĩ history ira Ndumben gũtirĩ gwakorwo kwĩna ũndũ ta ũcio gũkorwo kwĩna thayũ ona Kiambu maanda mothe makorwo magĩkwo Kiambu gũtikorwo kwĩna hũĩ kana gwakio mĩaki gũkorwo na thayũ no ira nĩ kũrarorire mũno thank you very much na nĩ wega mwĩroreri tũkũmenyithia atĩ tũhũrĩte kambĩ gũkũ itũra rĩa Kiambu gũkũ nĩ Ndumben na tũgĩũka gũkũ nĩ tũgwĩkĩte rũgano rũngĩ rwa kairĩtu karĩa rithathi ĩragakorire nyũmba gakĩona TV na karakua hau na video icio nĩ twĩkĩrĩte gũkũ nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria koguo no ũthiĩ na mbere na kwĩrorera nĩgetha tũkorwo ũkĩona situation ũrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhana mũthenya wa ira tarĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũico ngĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Alex Karundu wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ting'a Kagongo nĩ akorwo na foundation nĩ ya gũteithia andũ arĩa manyitĩtwo nĩ mathĩna nĩ andũ magĩikara ũgĩkĩ na njĩra andũ acio nĩ tũkũmarora tũgũthiania nao maũndũ mothe marendekana rĩ tũgũkorwo tũnyitanĩire ona tũrĩa tũnyitanagĩra itũra rĩrĩ nĩ tũkoragwo na ciama cia mwaki cia itũra ona hena ũrĩa tũgĩkaga no tũkwenderea kũnyitĩra mũciĩ ũyũ na tukiuga bũrũri ũyũ witũ rĩ tũrore ma tũtigacine bũrũri tũkiuga no kũrũrũngana na kwĩna andũ mararĩhwo goons magathũkia ũkoneka mĩrũrũngano ĩrĩa tũreka rĩ ti ya thayũ ũguo nĩ ingiuga na ithuĩ Gen Z tũkiumĩra tũkarora arĩa tũrarũrũngana nao kana nĩ andũ maroka gũthũkia kĩhoto gitũ kana nĩ andũ mahana atĩa na andũ aingĩ nĩ kũratuĩka nĩ mararĩhwo
magoka guthukia na kurehwo mararehwo nginya na ngari magathukia Kiambu ino itu na Kiambu uko na thayo okorwo ni kururuka na uko mururukano wa thayo. Thank you very much. Tukurikiriria hau no tutanarikiriria no nyende excuse muciari oke atuhe namba korwo no wende gu support family ino ni agutuhe namba cia thimu nigetha ukorwo ugikira hau ikara ha nigetha tukorwo tukirikiriria no nyende uheane namba ya thimu ukuhea nyina Wacirũ ukuheane namba 0720 62 62 85 19 0720 62 85 19 tukumikira hau nigetha ogikorwo no hote kunyitirira family no na njira o yothe niona ni macakaya marambiriria macakaya matarabangite na nurakigwa hena mbia nyingi muno maretio nigetha makorwo kana mwiri ukorwo ugicugurikirwo na ugikwo postmortem na tucokerie ngatho MP wa itura riri ni akoretwo tumana kina ni aracira itura riri by the way tondu guku ni kuronekanire ikuo cigana ona iria itakumwira numbers no nituguthi na mbere tukihunguraga nigetha micii ino irahetukira ruo ihinda riri tukorwo tukimurehera guku nigetha mukorwo muki understand kiria kirahanikire muthenya wa ira mam ciugo ciaku cia mwisho tukirikiria ni undu uri ngiuga ni atiri ni ngiuga undu wa mbere message iria ingiheana ni ngiuria ikinyire CS wogitiri tondu ira uria turonire tutire to experience undu tocio tondu undu wa mbere ni njikaraga bara-ini na ni ndi na plot no uria marekire thigari iria atumirwo ira citirari cia Kiambu tondu cirokire ciraitwo na kuroka kibaro kiu gia kinya ihingo-ini citu marokire maratuitira tia gasi koguo ciana citu tha ici itiona itingihota guthii cukuru the whole of this week ni undu wa tia gasi iria maratwikire nyumba gutina ikarika koguo ni tungioria CS ona agitumaga thigari ciuke cinine ciana citu ni arehe kinya thigari cina mitugo ni tondu maundu maria ithuĩ tureonera ti maundu magiriru ona hanini na wa keri thigari ni icenjio police station tondu undu umekirire ati thigari gatura police station mwaka mugima ni mathiaga makamenya itura magatumenya muno makiria na magakorwo mena maundu maranyitanira kinya na andu itura maundu matari mega koguo ni ihoya tungihoya CS wa interior ni ingirire police station ciothe agie na mahinda ma kumenya o ma police station ura mahana na thigari iria ciothe aratumana hindi ya kwagia mirurungano akamenya ni thigari ire kwatuma kana ni officers makinyanire ikiro kana ni andu mathomete kana tondu thigari iria riu cikuo ti andu athomu na hanini mena gathina koguo ni mekwenda maheo ihinda ringi otherwise ni kiuga o haria mundu ari ni agie na ihinda ria kuririkana family ino ya mamu wa Mwangi ni tondu ni marabatara uteithio na nikio mundu haria ari amuhe support tunyitanire undu uyu ni tondu ni undu ukorete itura ritu ria Ndumberi na ti muci umwe ni micii mingi otherwise Ngai amurathime ona andu a media Ngai amurathime tondu umemerekio wanyu ni ukoretwo wina uteithio thiini wa bururi ni tondu president ni ihinda riake riu aingirire one maundu maria marekika matura mothe na andu a media Ngai amurathime tondu riu inyuĩ ni murahuthika ona gukira anene itu kumukinyiria ndumiriri ni tondu aneneri nimwe ni magaga gutukinyira no tondu president ni ingiraga internet-ini kana kuria kungiri ni wega ni akinyirire na Cere Mataura ni atige gwitigira ikunene tondu ni okire Ndumberi na kuma riria okire kuhoya kura tutiacokire kumuona onake ni aturi onake matura o uria athiaga kuhoya kura ri ni Cere Mataura ni tondu ni eheririe Gachagua na niwe wamurehire Ndumberi ona guku ni atucerere uguo no guikiuga na Ngai wa murathime amen tukurikiriria hau mweroreri na gucokerie ngatho ni nyumu thiaga na mbere na kwirorera tabarira ici citu ngakoya o ringi subscribe na winye notification bell nigetha tukipload video gakorwo wa mbere na kwirorera tumana Gikuyu Flavor Media tumana Movies TV na Nelly Digital na handu-ini ha Castro Media ni Ngeto Timo Castro ni hinda riu ringi bye tunawapenda sana muko karibu